President William Ruto ni ateteirĩtio ũrĩa kũrehe ndini hakuhĩ ũtongoria-inĩ wake. Mwandĩkithia wa ciama kũhĩtũkia mogarũrũku motongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Na nĩtũkũrora to make sure atĩ njohi cia ibango nĩ cianyiha. Njohi yothe ya ibango ĩthondekagwo kinyume na sheria ĩtarĩ thime ĩyo no nginya tũnire thĩinĩ wa Nyeri. Na mbunge cia kaunti gũcokereria cikaro ma MC ya Nyeri makĩrongoreria mbara ya njohi ngananie. Shokeria ngatho cia mwanya ndi kunyitana ithuĩ tũrĩ na mwĩhoko ni unengeranire ihwa kana wamũkĩra ihwa muthenya ũyũ warĩa mendaine tarĩki 14 mweri wa kerĩ. No maũndũ nĩ moru tũrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Mbũi kahinda gatarĩ haraya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ithathatũ kũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte watho wa curfew netanyĩtwo gũtũma maabitha a mbirarũ macokie thayũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari, makiuga marenda mũtugo ũcio wa ũici wa mahiũ na njũragano ũhukio kaimana. Kaunti cia Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo na nginya Turkana igathĩkĩirwo watho wa curfew ya thikũ 30 rĩrĩa maabitha a mbirarũ matanyĩtwo gũkorwo magĩtũmwo thĩinĩ wa kaunti icio kuma mũthenya wa rũciũ. Haro Njoroge wa Maina no atuhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Matura Mangarua, Olmoran na Mukogodo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mamwe ma marĩa magathĩkĩirwo watho wa curfew ya thikũ 30 na maabitha a mbirarũ maratũmwo rũciũ Jumatano gũteithania na maabitha a borithi kũhũrana na ũici wa mahiũ na njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga. Wamekuwa wakivamia kambi zetu za polisi na kupiga polisi pale, kuvuruga tu amani. Kuna mahali ambako wamevamia maboma fulani na kuiba mifugo na kuelekeza kwa mapango ambapo imekuwa kazi ya ziada kuwapata. Span ya mieri 3 niturakorwo tutete mioyo 10 na kindu mahiũ maitũ magathiĩ andũ magacinĩrwo nyũmba ona angĩ magatigwo na majeraha. Reke njuge watho ũcio wa curfew niĩ ngũria andũ agĩthĩga harĩa hothe marĩ. Reke tũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ĩno mbaru, tũthiĩ na mbere na kũmasupport na information kana ũgacĩra ũrĩa wothe mangĩenda, na tũkiuge andũ othe makĩigananio gũtigagĩkorwo kũrĩ andũ magũkĩheo kanya ga gũgĩkorwo na matharaita nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ gakĩrekererio ũguo tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũgĩte kambu ya mũcinga na thiarĩ. Ni ikinya ritũgĩrĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea, akiuga maabitha a mbirarũ no mangĩhukia wĩkinaĩ ũcio. I want the curfew to apply to the entire political leadership of those areas. They should be banned from going to those places. They keep off until the government sanitizes those places. Haitokuwa ni vizuri wananchi kujihami, kila mwananchi kujihami na wengine kufadhili baadhi ya haya makundi kujihami ili wakajiona wao kana kwamba ni wakali kuliko officers wa serikali. Nitũĩ bomu cianoka tukaigua kinya tũrĩ na gũkwa ngwaci nĩ ciaikio kũ Laikipia Nature Conservancy na rĩngĩ igaikio harĩa indo citarĩ. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ikarethi mabange mikakati mũtitũ ũcio wa Laikipia Nature Conservancy kuma Baringo, Isiolo, Samburu gũthiũrũrũkĩrio guothe nigetha andũ arĩa makũrega kũruta mĩcinga ĩyo ĩrerwo na kwĩyendera kwao mahote gũkorwo makĩnyitĩkana. Tũtigĩrĩre atĩ thirikari kana mbũtũ ya mbirarũ arĩa othe tũgũtũma thĩinĩ wa matũra macio atĩ nĩ megũtũteithũra, ithuĩ twateithũrwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, ithuĩ tũrĩ andũ erutĩri wĩra. Ona kaunti-inĩ ya Turkana, matũra ma Turkana ya mũhuro, Turkana ya irathĩro hamwe na Loima onamo nĩ magathĩkĩirwo curfew na ona kuo no kũratũmwo maabitha a mbirarũ. Kaunti ĩngĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa President William Ruto augĩte no nginya ũkinye mũthia ni ya Samburu, makĩria matũra-inĩ ma Loroki na Kirisia.
Kaunti ya Baringo nege ĩrĩa thirikari ĩrenda kũhukia wĩkinaĩ ũyũ matũũra-inĩ ma Mukutani, Muchungoi, Bartabwa, Tiati ya irathĩro hamwe na Tiati ya ithũĩro, namo matũũra ma Marakwet ya irathĩro na Marakwet ya ithũĩro namo makĩmũrĩkwo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na kũ West Pokot. Wĩkinaĩ ũyũ wĩenjeire mĩri matũũra-inĩ ma Pokot ya rũgongo na Sigor hakuhĩ na rũĩ rwa Takwel kũrĩa thirikari ĩmũrĩkĩte. Let us sort out the issue of the market for the stolen animals. That is the unsaid story. The animals end up somewhere. The animals are ending up on somebody's plate somewhere in Nairobi. Watho wa gũtũma maabitha mbirarũ kaunti-inĩ icio ithathatũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde na ũkagathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgina kuo President William Ruto orĩngĩ nĩ ateteire itua rĩa gũkuruhania dini ũtongoria-inĩ wake ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa igongona rĩa mahoya ma bũrũri. President augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu atongoria a dini moe ithenya rĩa kũhoera na kũrũnga bũrũri tondũ kayo kao nĩ ka bata harĩ gũcunga na kũrũria thamiri ya atongoria a thirikari. Waĩrwo wa Nyambura nĩ aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa thikũ igana rĩa 50 cia ũtongoria wao, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makoretwo na magongona makĩria ma 20 ma mahoya ma ngatho cia ũhotani wao, merĩ marĩ ma mahoya ma bũrũri, no na angĩkorwo makoretwo magĩcukĩrwo makĩrigicanio na ũteti. President augĩte atĩ nĩ mabata, no ũyũ nĩguo mũtugo ũrĩa ũgũtongoria thirikari yake. Nimepata furaha kubwa na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Your Excellency, as we hold these prayers for rain, 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũtumia wa President Rachel Ruto na mũtumia wa mũnini wa President Wanjiku wa Rigathi, President anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũnina gĩtangĩko kĩrĩa Akenya maragerera makĩria gĩa thogora wa mũtũrĩre kĩrĩ barabara-inĩ ya gwetherwo kĩhonia na gũtekũmakania inegene rĩrĩa rĩroima mwena wa mũng'ethanĩro. Akenya no na matunda ma wetereri wao. Wakati Nehemia alikuwa anajaribu kujenga kuta, kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi walikuwa wanamwambia, hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? We have a plan that the Kenya Kwanza has given us. I want to ask that we continue to pray for that plan, the dream of our president, so that the Lord can help them to be able to fulfill the promises that they have given to Kenya. It took a word of the man of God for there to be a famine for 3.5 years. And it took the same man of God to speak a word, and there was rain. And therefore I know Kenya is embracing for a great harvest in the mighty name of Jesus. President augite ati dalili ciothe ironania ati kwina mwihoko tondu honge cia nja wa itoka cia Kenya na mabũrũri mangĩ nĩ mahingũrĩte mĩrango ya ngombo na gũtambia mĩeke ya ũigithia, noguo harĩa hatigarĩte nĩguo mũbango mũgima wa gũcokia Kenya igũrũ rĩa mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika no ũgũkinyanĩra. Those in the financial systems in the international community were closed for our nation. But I want to give you the good news that now the financial system in the world has opened the doors
once more for Kenya. Atongoria a kanitha meranĩire ũnyitanĩri wao na thirikari makiuga nĩ mehotorete gũcokerera ithenya rĩao ta atirĩrĩri a ũthamaki na kururia thamiri cia atongoria na a Kenya othe. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Thutha wa mahoya atongoria arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ metĩkanĩire atĩ kĩrĩa gĩatigara nĩ kũnyitithania wĩtĩkio na ciĩko iria cikwambĩrĩria na kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gũteithĩrĩria kwarahũra maũndũ marĩa mothe mahoerwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩna kũ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu augĩte mũcemanio ũrĩa watabanirio tarĩki 10 mweri ũyũ nĩ kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee watabanirio kũringana na watho na atĩ nĩ wathingatire gatiba ya kĩama kĩu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ Nderitu yugĩte wabici yake nĩ yamũkĩrĩte na ĩgatambũra rĩandĩkithia rĩa kanjũ ĩyo rĩa gũcenjia atongoria amwe ta gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Jeremiah Kioni kĩrĩa kĩendekithĩtio kũiyũkio nĩ kanini kega na kĩo gĩturwa kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ David Murathe gĩkĩendekithio gũikarĩrwo nĩ Aidan Keynan. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Tariki 10 mweri ũyũ nĩguo kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee yatabanirie mũcemanio kũrĩa yaiguithanirie maũndũ matiganĩte ta kwĩyeheria kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya oro hamwe na gũcenjia atongoria amwe ta mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe na mũiga wa kĩgĩna Kagwe Gĩcohi. Mũcemanio-inĩ ũcio kanjũ ĩyo yamũrire kanini kega ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Aidan Keynan ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ gũkũ nake Rachel Nyamae akĩamũrwo ta mũiga wa kĩgĩna. Kumana na mũcemanio ũcio rĩu mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ aratambũra mogarũrũku macio kũrĩa ongereire atĩ mũcemanio ũcio watabanirio kũringana na gatiba ya kĩama kĩu na koguo ndwarĩ mũgarũ na watho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno oho Nderitu augĩte rĩendekithia rĩa kanjũ rĩa kweheria kĩama kĩa Jubilee kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya rĩagĩrĩire gũkinyanĩrio kũringana na ngirimiti ya ciama ngũrani ĩrĩa yekĩrirwo kĩrore ngwatanĩro ĩyo ĩkĩũmbwo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo kũhe wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti mwerekera wa harĩa mĩhang'o ya gũtuithania ngucanio iria ciĩyumĩrĩtie kĩama-inĩ kĩu ĩkinyĩte na makinya marĩa magũtacũkĩrio arĩa monekanĩte na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma kĩama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũkĩrĩ ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra wendo. Mũciĩ mũnene wa Nairobi watinda na ũgemu na rangi mũtune, andũ makĩenderio mahũa na angĩ mehumbĩte nguo ndune ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo ũrĩa ũkũngũyagĩrwo o mwaka tariki 14 mweri wa kerĩ. No kũringana na onjoria arĩa moete kanya gaka kwendia mahũa na nginya iheo itiganĩte marauga kahũa ti keru ta ũrĩa maratanyĩte kana makĩiga mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo makĩgũra marĩa nini gũkĩra ũrĩa maratanyĩte makĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Mwandĩki wa mohoro Jenga wa Wambui no harĩirie riboti ĩno. Muthenya wa kerĩ wa kiumia mũciĩ mũnene wa Nairobi hakuhĩ kona ciothe no onjoria meharĩirie kwenderia andũ mahũa na indo itiganĩte kũrĩ arĩa marakũngũĩra mũthĩ wa wendo ũrĩa ũhanĩkaga mũthenya wa gũkũngũĩra wendo. Mĩena ĩngĩ ya taũni o thutha wa gũkinyũkia makinya maigana ũna ũgakorana na mũndũ ehumbĩte nguo ndune na angĩ manyitanĩte moko nĩ wendo kũmata. Rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ ũyũ. Njĩkĩrĩte nguo ici tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa Valentine, njiguaga andũ mekĩra nguo cia redi tondũ ona niĩ ndirĩ ndaciĩkĩra rĩngĩ. Mũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa gwĩkĩra nguo cia redi tondũ njiguaga nĩ Valentine. No onokorwo nĩ njĩkĩrĩte ti atĩ ndĩna mũndũ ũrĩa ndĩranjĩkĩrĩire nĩgetha oke one. Mwendo wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ njĩkĩre kĩndũ unique, unaona tondũ hwainĩ he handũ tũrathiĩ gũcera. Ndona twĩkĩre kĩa apron tondũ rĩu unaona andũ othe mena ready nguo cia kawaida. Rĩu kĩa apron ũgakorwo wĩ unique.
we na wendo ri ona urugari so ndungĩigua tondu wendo wenyewe ni urugari. No kũringana na onjoria ya kahũa ti keru ũrĩa marerĩgĩrĩire, makiuga mũigana wa indo iria marehete nĩ mũingĩ gũkĩringithanio na ũrĩa andũ maragũra. Guoya wao arĩ gũthiĩ hathara itu rĩa mambũra maya rĩkĩehera. Wĩra wĩthĩ matiragũra mũno, ndiĩ kana nĩ mbeca matarĩ kana nĩkĩ matiragũra. No ndirendia goro, kĩndũ gĩtarĩ kĩrendio ro ngiri ithatũ tu peke yake. Mahũa kwĩna ma 50, kwĩna maigana kũringana na mũhuko waku ũrĩa ũhana. Kũrĩ arĩa metereire mũthenya ũyũ wa wendo maugĩte nĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ, makĩria hoka nĩ gũkũngũĩra na kuonia wendo andũ arĩa mana mahutia ngoro na njĩra itiganĩte. Igano ndĩmwĩra harĩa arĩ aigue akenete na aigue na thayũ mũingĩ biũ na amenye nĩ ndĩmwendete ona okorwo ũmũthĩ ndinahota kũmũkinyia mũthenya ũrĩa wagĩrĩire rĩ aiganĩre ũguo. No ona thengia wa maya mothe hihi Valentine's Day nĩ kĩ? Valentine ni muthenya wa andu aria mendeine hakwa nie muthenya ucio ndio ta muthenya wakwa wa guthukuma muno makiria kwa ndimi oye ni njuga Valentine yakwa wendo ni uyu no uyu nigetha hoka mutawe ri ngamwira we nyita twarira mbi. Na kũrĩ arĩa matakuaga mũthenya ũyũ no ritũ thikĩrĩriai kiugo gĩa bata. Valentine ya gukenia mundu ra wendete ona ũkota na mundu ri no ukenie mwana waku. Gatuĩri nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ ngwendete mũno na nĩ ngwĩciragio mũthenya ndatete ndĩrakwenda ũmũthĩ, ngwendaga mũthenya no ũmũthĩ ndakũrehera mahũa nĩguo menye nĩ ngwendete. Ndikumũgweta rĩtwa to nĩ eyũĩ ngwenda kũmwĩra ndĩmwendete o ta ũrĩa ndamwendete mĩaka mĩrongo mĩingĩ mĩthiru na nĩ njũĩ nĩ oĩ ũguo nĩ ndĩmwĩraga I know you know because he know. Mũndũ wanga niĩ ngũmwĩra nĩ ndĩmwendete no ithe wa ciana ciakwa arĩ o kũu arĩ ndĩmwĩre hwainĩ nĩ ngũka nĩgetha ndĩoge njoke ningĩ njoke wĩra wĩra nĩguo wĩna bata mũno. Nĩ mũthenya ũkũngũyagĩrwo nĩ andũ arĩa mendaine kũringana na harĩa makinyanĩtie kĩwendo no kũringana na arĩa twaranĩirie nao ona makĩgũranagĩra mahũa kana makĩgũragĩrwo maugĩte gĩa bata maya mothe magĩthiaga na mbere na nĩ hakorwo hena wendo wama kuma ngoro gĩtina. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tagwo Jenga Aboi. Thengi mũno Jenga nĩ riboti yo Jenga ena ihoa ndi kana ihoa rĩu nĩ kũgũra agũrire kana nĩ kũheo heirwo nĩ arĩa mekwendagia mahũa macio nena kabura na gatune karatwana rangi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twaba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. Wemwega, which means hello or hi. Viusasa brings you the village girl. In Kikuyu we say kairetu gagisaki. Learn some catchy phrases in Kikuyu.